Maragwa nĩ itũra rĩũĩkaine kuma Ndemi na Mathathi, no rĩũĩkaine mũno na ũrĩmi wa marigũ marĩa mendagio mũno taũni-inĩ cia Kaharatĩ na Bombo. Tũkaranĩria na arĩmi aya a Meru arĩa macakaĩte mũno wagi wa thoko, kuona namba nene yendagia marigũ mao mĩkĩra-inĩ ya barabara na thoko cia marigiti, ĩndĩ matirĩ mataũkwo wega thoko cia nanja kũrĩa mangĩtwara maciaro ma mĩgũnda yao. Ithuĩ tũrĩ arĩmi a marigũ na maembe na makorobia, nĩ tũkoragwo na mathĩna rĩrĩa twarĩma, nĩ tondũ tũtionaga gwa gũtwara. Indo icio tũkaga tũkagũrĩrwo nĩ brokers, igatũgũrĩra o iria ikwenda, tukagũrĩrwo rĩngĩ ciringi 5, rĩngĩ tukagũrĩrwo na kilo, indo citũ cigakorwo ciĩna thĩna mũno. To marigũ tu marĩmagwo gũkũ Maragwa, amu maembe na macungwa nĩ makũragio na njĩra nene Maragwa ya Kĩanda ona mĩena ya Gatanga ya Kĩanda, o gwata makorobia ĩndĩ thĩna mũnene nĩ thoko ya matunda maya. Arĩa maikangĩtie matukũ nĩo makoretwo makĩrũmbũyania mũno na ũrĩmi, ĩndĩ mbeũ njĩthĩ makorĩra ũnyui-inĩ wa njohi na bangi, gũkũ makiuga magucagia bangi nĩ wagi wa mawĩra, na korwo Maragwa gwakwo kĩganda kĩa matunda rĩ, no kĩmahe mawĩra na njĩra nene. Nĩtuonete na mawĩko harĩa angĩngĩũnda gũka rĩ, njeci ona igua nĩtũhũthagĩra atĩ nyamũ ici tũhũthagĩra rĩ, tũhũthagĩra nĩ kwaga mawĩra kana atĩa? Tukahũthĩra indo ta icio no tũtingĩkenerera maũndũ mau mũno. Koguo kĩrĩa twĩkaga nĩ corruption ĩrĩa yokire Kenya ĩgatũma twĩke atĩa, tukaga mawĩra, tukaga maũndũ maingĩ, tukorwo tutakĩrwo nĩ corruption ĩrĩa ĩkoragwo kũ, ĩrĩa ĩkoragwo Kenya. Ũhoro wa gacohi nĩ kanyihanyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũhoro wa ũici. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua augĩte no mũhaka atigĩrĩre thirikari ĩrĩa kũingĩra ya kaunti ya Mũrang'a nĩ gwaka kĩganda kĩa matunda gũkũ Maragwa nĩguo gũtangĩkĩra mabataro ma arĩmi. Andũ amwe nĩ athomu, korwo mawĩra ta macio ma industries na ma factory na nginya na housing project iria ciarĩtwo nĩ igakorwo nĩ amwe mangĩthiĩte gũkorwo mena mawĩra, na tũrĩ oro hau no njuge gĩthomo nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra nĩ twathoma nĩgetha thirikari ĩrĩa rĩũka yũkĩrie na ĩrehe ma factory na ma industry. Na to ũrĩmi wika ũthĩnĩtie aikari a Maragwa, amu na gĩthomo nĩ gĩũkĩrĩtio mũno thutha wa waki wa thukuru wa Murang'a Technical Institute, kũrĩa mbeũ njĩthĩ marathoma kothi cia moko, wa Maua akiuga kwĩrĩga kũhingũrwo kĩganda gĩa gũthondeka gasi gĩa Protol, no makĩaga anake a kũigana a gũcinĩrĩra na cuma. Mawĩra maya mamwe nĩ marĩa me ma kwĩyaka, ũhoro wa welding gũcinĩrĩra, ta rĩu kĩganda kĩa Protol agĩoka nĩ gĩatwĩtirie anake kana airĩtu mangĩka welding, na ndetĩtio kĩbaũ na no anana tu tuonire. Mwĩhoko wa aikari a Maragwa na Mũrang'a yothe ya Kĩanda nĩ kĩganda kĩrĩa maretia na kĩng'i kũrĩ thirikari ya kaunti ĩrĩa ĩgũthurwo. Niĩ ndiagĩte kuma mĩaka 30. Ũrĩmi wa marigũ, macungwa, makorobia o ũndũ ũmwe na maembe arĩmo ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũnyitĩte thing'a mũno gũkũ gĩcigo mbunge kĩa Maragwa, aikari makĩũria thirikari ya kaunti ĩrĩa ĩkuoya mũthĩgi wa ũtongoria gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na kĩganda gĩa gũtangĩra matunda maya. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.